Nida kunyita ogeni ororege mwireri wakwa na mudhenya wa omothe chafarira ine ya riri ruo ine. Nitukore totukiro gore ya aduari ya makureto makigawri ruo miturire yao ni Reverend Dora wa waruige. Na omothe nitukisherete goko itura ya mudhuro tura gomo menyithetia. Na magi tuira nitukoro tukirora aruga noru wao ruwa ruo edini hakinyire hado aliri makigwore rio na makigwore rio kuna. Na dagika ine ino ni gokoro genyitanira na umeware ya magitaidekete kuhetukira utugata wa Reverend Dora wa waruige. Na olirikane go subscribe vini wamba YouTube channel na niwe Grace Mwai Official na nigetha gome nyithagie kano kamenyaga maudu maria mtu kuharire irie na dagika inino tuko tukenyitanira nake na nigetha tuwele zere rugendo rwake kore toruhana atia tume nyithia ni atia ekaga na nite mire leko akenyitete wera inioyo. Karibu sana. Asante sana. Degi nigo tuwege ikarogeke. Niwe gokoro ke tume nyithia mare tuwa maku. Ha mare tuwa maku wajeta kwa Eustace Dirango wake papa. Eustace ni tuwake na muna wukoro na emuze nyawo muze. Na mutuga tirini ya kujirete niyo nyitete itemi rine newe makiri ya wira inyoyo wago yutuma guo, niyutuma guo, niyudode kagaite. Na nito kuro tuwezi isha ikuhe, agoge shera, agogo, kubo nige za tuwane wiru waria kure tukiruta. No, Mr. Dirago, nijo wana koro kihetu kira kimera inikea kia ruo na niyokudete ururu wajera. Ehi niha mwakire mwishamania na mutugateri? Mutugateri twashamanirie nake kana twayaine mbere no thutha ngicoka nginyitwo na ngitwarwo thiini wa jera. Okay. Kuria ndaikarire makiria ma miaka 21 na ihinda-ini riu ria gukorwo ndi jera nindathire ikiro tofauti cira na ukindega ngikinyagia nginya kundu gwitagwo kondeni kuu ni kuria andu maitagirwo kuu ni kuo ndari no Reverend ni acokire agiuka thiini wa jera niokaga na mission ya kuhunjeria andu no ni twayaine hau kabere na riu kuringana na uria twayaine onoka thiini wa jera ni amakire muno akora kuu na agituika uteithio hari nie niguo gukira uteithio uria ndakoragwo ihingikorwo naguo ndi kuria ni akiriria kinjiraga ni ndetikirire Ngai no na nie kamwira ndiretikira Ngai uri ku mundu uyu na kuria wake ni urakimenya twakiri kuria gwa niguo na agiikara na agituika murata wa hakuhi na juge ona rugendo ruru ru raihu ni twanjanithie nake juge ari kuu ona uma ni wa mwi wega ona uma ni agiaga na ihinda ria kundeithia tondu uteithio wa kuria ni muritu ni maundu maritu ni maundu maingi uragerera mirire ki muturire ukona ta uthirirwo ni uturo na ni akoragwo ari uteithio thiini wa kwandikuria na mahinda maingi oka ni akoragwo akiuririria Dirango ariha koguo ni ukaginya kuri officer in charge akamuria kuri andi na tugakorwo tukiaria na ngakongithie kanitha-ini ona kondikire mucirika no uria muicio kuri handu wakinyire hindi iyo ni twaga uteithio uriku kana uriku agiuka kuria ngitindika kioho kia maisha kioho kia maisha ni kioho taramenya ugakwira ku kaburi citu ni ku ki giothe ni ku no okite kunjia muthenya umwe ni ndatuikire ni ndanyitirwo ni ciugo iria njaririe na ngituika gwitikira na ngikihonoka wahonokeiro kuu jera ndahonokeiro kuria jera na agikorwo ari uteithio wakwa munene niguo na ngigia na mwihoko hari Ngai niguo twahoyaga Ngai uria mutura muoyo riu ngimenya no nginya ngitukira kuri Jesu niguo ikoguo wow tugikorwo riu ni ndagia nginya na wira ni ma wa uhonokio wow ndio ndiakire mbere yo ndiari na thutha wa gwikara ndio kioho-ini kiu kia maisha mahinda maria aroka kuria nianjuragia gwikarite atia na ngamwira niageragia kuhangira kuhangira ndui nyukwa kana thogo no magerie niguo na maremu na maremu no we niageririe kuhangira kila pahali niguo yathia nginya kuri president ure watigire kibake ndio wathani wake na agathie nigetha njiguirwo thandekererio no gutia kinyaneire no nake mahinda-ini make akigia na muthenya umukite kuhunjia kuria na akiruta kiugo kia njakire ona korwo ndiakirire
kuringana na uria njirire njirire ndirango kana erire aria twari thini wa kiungano muthenya wa kiumia akira ndu ruthingoruru na kigiothe ruthingoruru ni rukugwa na ni mugutuika kuinuka amen it was a prophetic one niguo he pronounce already una korodi ari oiri ati ni mundu wa ngai woya ndui mundu mukiwa ine na hau ni ukuona ka undu waka tu mundu wa ngai waria no utuko ucio ni ndirikana kwari Sunday kwari kindu 206 nilio aririe kiugo kiu thini wa kanitha uria twari thini wa njera ya kamiti ni twakoragwo turi afungwo kumagia kindu 800 aria maratitika kiugo kia maisha mundu tari na mwirigiriro wa muturire no thutha wa guikaikara ni undu wa prophet kwa dio arutire ithio tutiramenya ni ati auga no ni auga ni mukuinuka no mutina no rarigwo kuinuka atia hihi meshire ni manyu gutiri undu muonaga ni twagirwo thane mundu ona president ucio ni atwagire tha gutiri mundu ri natha nake gutiri hinde muonaga ta mungiuma ku gutiri kindu ta kiugwa te kuma tutiare na mwirigiriro no muthenyo ucio ni ndikana kwari sad no rire augire uguo broko ri andari kana kuri andaikaraga thini wa njera kuri kuria mundu aikaraga mubangitwo ndari munene kuo ndagithomire ti muthomu ari githomo ndi nakio ndathomithitio tigane gukiingira maundu ine mangi ri kuoguo ndari mutongoria wa broko thini wa njera broko itagwo D block no tuko ucio muthenya ucio aruta prophet kwadio onako tutiui ni kikiu ri ono getekio ni roho ri no anga ri kuringana na githomo kiria thomete ni njui mundu ni augaga na gugatuika kana age kana gukahana utuko ucio thini wa broko iria ndari ni kuorire afungwa tata thini wa njira ya kamiti kwari thini wa media kundu gutari kuorwo broko iria ndi ni kuo mora na ndanyitire ndui ona njera ona uri muhonoku no nginya ugakigeria gwitegia ndari na gathimu na ngikiona hari ndumiriri mundu wa ngai augire na ni murata wakwa na auga andu ni makuinuka dokoro ni waya ndi ndagitigirwo kuna ndona ndio muhingire ni thutha akingora kurira ni ndoire gathimu gako ni ndoire gathimu gakwa na ngikihurira mundu wakwa ngikimuria mundu wa ngai ni ati ya kai ukiugiria andu mainuke na nie ndirona gwakwa kuri ukuhinge ngiona ta riu na ndacoka githomo ile gati ona uko ne Paulo na Sira ni ne getigire ndi muhingire watiwo aje riri omeriria tu ihinda mirego ka yo ne mikora ya inuka no kulikana no ugwa uga no no igwa ndu ni mohe ni program ine ya ngai koguo ngiona haha riu ni atira ndi mufango ine wa ngai no ngiya ne mainuka ga no ni ndati guo ngwire nje ona ndi muhonoki oi ehe ndugate rutire oi ehe ukiyomereria tu ndiyomereria tu na ngikara ihinda ri u kindu mweri umwe kana mieri iri so it was 206 mweri ni wa mugwanja uguo na thutha ucio gwituika kaundu kau andu ni ma kugia na mundu ohetwo kio kia maisha kana gikuo ni unconstitutional na tukifailo petition na mutunga akimitikira the chief justice Karen turia wakiri kuo hindi iyo miaka itu gwakiri giciaro na mundu wa ngai ni twagikiraga tukaria onako ni akigereire maritu ni aroka ringi kuhunjia kuaga kiro riu kumagia ndagika ini yo ni kwagiria uritu wake muno koguo tukiamba tukiana kindu gitagwo gutigithukanio kwarata no twonanire kamutandao-ini kau ndamwirire na ni karatuika onake tondu no ndirakingoria ngamuria haha ndiragerera nwamenya kuria no nginya ukigerere thimbu no nginya tondu ni uraiguika ni urahuraga thimu na hau na onake ni agereire maritu tondu gaciaini kau ni kambire gagitinio gutirĩ gũka kũhunjia kũrĩa nĩ ũrera andũ nĩ makũinũka na nĩ moro ũtukũ koguo narĩ o kageri-inĩ kau koguo ngĩgĩikara njetereire no apiro yakwa petition yakwa ĩgĩtĩkĩrwo na thutha wa petition nĩ gwĩtĩkĩrwo nĩ ndakirĩ na ngĩra ngai mahinda-inĩ macio yetĩkĩrwo na ngĩmwĩra ndiona kũu onakorwo no ndĩrona ta gũtarahoteka nowe nĩ aranjĩra tũkirĩrĩria mũndũ wakwa ngai nĩ akũringa kĩama ndwĩtĩkagia no ona ũrĩ mũhonoki ngoro ya ũ mũndũ gũtũra hau ũkuĩre hau no nginya ũkorwo ũkĩũria ngai ũyũ kaĩ arĩ ũrĩkũ ũratuĩka we nĩ ũrauma no ndũrauma rĩu koguo nĩ ndagĩetereire
no gaigwe kinyaniria ihinda riakwa amen na ngithie na ngirekererio amen na thutha wa kurekererio mudu wetwo Ndirangũri nitukwaragia na mutungatiri akoiga uhoro cio wa mundu gukora umitejera na guka society ni ukoragwo no ruru waguo na ni ukoragwo na challenges ciaguo niji wale umwe wale ya mokire magiethana na ndungata ya Ngai oginyanya mwishemania na ikorwa kimufangira handu mugikorwo mukiruta wira wanyu kana mugikorwo mukionjorithia taranda cianyu hihi Ndirangũ ngoro yaku yaiguire atia thutha wa kuma ni wagereire challenges icio kana wokire okigwa moko ine mega no kiganira igoro rigie kugwa moko ine mega no juge ndagwireire moko ine mega na juge ona gutuika ni ndahonokeire kuria na ni dauma ndakorire mutumia wakwa ari okuo na ajetereire itaria miaka 21 kairetu ndagatigete na miaka 3 mieri 3 3 months ndirakorire ni muiretu mugima ndamukorire akirekia form 4 kogwo nyina ni egathete na mwana no thingwa mutumia kogwo na mutumia getirio muthe ndimwira pole mam tondu ndirona kahinda kau tiatimia ige ona ni ige maumaga kuria magakora matiri mici na twinao no matiri na mici no ni wakwa ni constant kogo muthenyo cio daumire mutungatiri no wederire mundu wa Ngai nitarekererio kuria ndari to gutiri mundu ngi derite ona mutumia ni amenyaga ndirathi igoti no oye ati ni da tuikire wa guthirira ku no ndakwite ngoro nyo ka ukingetia na kwaraniria nao one on one na mahinda macio tagyo kana makinyitire na thutha wa kunyita ona ndoka uyu ahefia ni ajirire Ndirangũ nuoka ndireda tugacamania muthenya muna ona jitukitio ria detikitio kana kuhonoka kuria ndahonokete no ria ndoi lefred ni ndoi no uria ona ko ni jo no mundu wa Ngai ni ndeciragia kuria aranjira tucemanie muthenya uria njirire tugucemania ndeciragia no tucemanirie kundu kuria twagicamanagia hindi iyo no ni ajitire no kwari undu wa kumakania to twacamanirie thini wa kanitha na aki introduce atho dekete nginya party ari wajita mansolo jo ya tetira di kodu drathi gukihe omwe kana gicokerera maisha maria mundu uyu aturaga tondu ringi no kiuge kuria ni kuhinga hinga anyamukirire thini wa kanitha amen na keka ini mwega na thutha wa kunyamukira ni ajirire Ndirangũ tutiratigana na ndacokerera ni da tuikire wa gukorwo ndi nake istradi ne tugiage ne twagite nake nginyagia ihinda ine rere akorwo tukigia na kanitha na mahinda maria twagire na kanitha juge ona twoka uko ni ajirire Ndirangũ ni we gutuma ni we ki na maundu maria mangi no uwe ndu ni tuwe gutire mundu origagwo niguo ndi muthomu no ningi maria mangi ndagituire kuria no ndi moy tikuga no ndiganirwo tigane Ngai dikiriganirwo koguo ngikimwira ni njuo 1 2 3 na akihe mwihoko na nikoretwo ndithini wa kanitha tugithondeka nginya organization kire ya muradi tukiwa tukoro tuli party ngi ni undu ongi uri umatanie na aria angi maku mathutha wako koguo ngiona ena vision ya guteithiriria aria mangiu mathutha na umani ati ni maumite aingi amen na nitukoretwo twi nao tugithondeka iti na maundu maingi muno na ona ko ni githomo na kwira na kia aria mari kuo moke na tucamanie nao mundu akeruta na mundu akona atri to mbeca icio cia guthie gwetha na guku atiki ingi kuigana twano na mbeca madam mbeca twana camania na cio na ona umuthi ona ikithie magoro yathiaga magoro ona ndungata ya Ngai no kwira ni ndiathiaga magoro ndakorwo itari na yakwa ni ndaumaga nginyagia ta na ngagura ngari ya kwenda guthie nayo ko ndingiaririria guthie na Prado njage no riu ni njiguaga Ngai ucio ni njiganeire ni if I get ni Ngai na ngicoka ngimenya ati there is no mercy kuri human being utiri tha cingiuma kuri mundu ndana ucio umire kuri Ngai amen na nikio ndi haha amen na ndimatiri
uyu ni ndiraruta niguo no ngai no yo gutura ri ngai amen na refredia thie na mbere gututeithiria kuruta wiro cio amen nitrago kugwira muno ndirago na ni uromiriria ngoro nyingi ai ndirago atutanathie gucera wirainde uri okoretwo kiruta guko no twerethere itemiriria unyitite guko kanithaini ni ata wikaga guko kanithaini wa the synagogue na mawira maria urerutira we mwenye na moko maku no twerethere ni skills iri kuingiwe nacio thini wa kanitho yo thutha wa aria othe mokete ashirika kanitha ni ngoretwo ndi ciama thini wa kanitho yo okay na ndio muthuri thini wa kanitho yo atia ndina ndi muthuri thini wa kanitho yo na juge okay ni nyitete itemi thini wa kanitho yo na ni ngiragia kunyitira ndungata onakorwo ni tuikara tuga twarana tondu ndwe ni munene wakwa no no nginya ndimwira ha ntugweka no ndire Umenya tire dokire moko mathari kugo ndira muria umuthi akone gititurenda gwa kanide mwiraga ha ndirenda matirio niguo ha ha ndirenda kena kugo ni ho ni ajihokeire kana ndi ndihokeirwo ni kanitha nginyagia wira wa workshop okay ni niye manager na ni niye supervisor nginya kure workshop ine nginyagia workshop ine okay e. okay na ndirago nituko tugithie gucera riu wirini uria ukoretwo kiruta ukierethagira erweri aituki maheaga tukigo kia mwihoko no ndagika ini no ningenda uheane cigo ciaku cia mwisho umiririe hii andu aria regimetereire andu maumenjera tondu no maroima aingi ciama ici ni iraringikira andu aingi hihi andu mabatie guikara atia ithuĩ the society kwamukira andu ta inyue na mundu wothe hihi uroima njera ni ati ungimumiriria amen mwiroreri we wetereire mundu hihi ungiuma njera tumaga kuu turi andu ega turi ciana njiare ni atumia tu ciana njiare ni athuri na njuge uria mundu ekaga akiuma nigetha atwarwo kuu akiuma kuu akoragwo acenjetie akoragwo ari mundu ungi wakorwo wonaga mbeca nyingi kana kiria giatumaga wiki ugu nigetha wone mbeca gutiri hindi ikaigana no ngai ihinda ria ngai ria kinya no karathimwo niĩ guku ndi no ngai ndungatagira na njuyu nawe onawe wiku wona wauma please ndukone ati tota kwamukirwo andu nyuma rega gukwamukira ukaguku thiini wa kanitha uyu tutindikanire hamwe na nijuwe ngai ni yagutorathima amen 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 thank you muno ndirango kundu guku ni guthaka na nima ni kuri riri ukoragwo na ruo-ini tukwendithiria wega na ngai witu akurathima ugithia mbere na wira waku amwirori ucio auma ndirango na ica ikuhi ni tukorwo tugithie riu wira-ini wao ririkane gwi subscribe thiini wa YouTube channel yakwa na niyo Grace Mwai Official